Murimu wa kuguruka kwa ngui ni ugwati umwe munene andu aingi matari mamenya, na kuringana na ataramu a ũgima wa mwĩrĩ ukoragwo na ũhotekeku wa gĩcunjĩ kĩa 100% kuguciria gĩkuũ rĩrĩa waingĩra tombo-inĩ. Gĩcigo-inĩ kĩa Mũruka Kandara nĩ kumwe gwa kũrĩa mũrimũ ũyũ wonekanĩte kwambĩrĩria gwakĩrĩria, ũgwati ũrĩa ũkũrire maitho aikari a mwena ũyũ, no maabitha kũrigita nyamũ nĩ marahũrana naguo merutanĩirie. Hihi mũndũ agĩrĩirwo gwĩka atĩa rĩrĩa arũmwo nĩ ngui? Wona warũmwo nĩ ngui kana suspect animal, ũndũ wa mbere nĩ gwĩka first aid, nĩ gũthambia hau warũmwo na maĩ maingĩ na thabuni, a lot of water and soap. Mundu anyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, dalili cia gwĩtihithĩkaga, kuona atĩ kũrĩ handũ hakinyaga mũndũ agekora agĩkũgata ngui. Ũgwati wa mũrimũ ũyũ wakagĩrĩria makĩria rĩrĩa mũndũ ahũthĩrĩria gũthiĩ njanjo. Gũkũ Afrika gĩcunjĩ kĩa 95% kĩa virus cia mũrimũ ũyũ ciumanaga na ngui, na gũtuĩka mũrimũ ũyũ no ũtambio nĩ nginyagia nyamũ ingĩ ta huhu na nyau. Na ũkaga nĩ ũndũ wa mũndũ kũrũmwo nĩ ngui kana nyamũ ĩngĩ, usually mammals, warm-blooded mammals, ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩna virus. Kwaga ũmenyo mũiganu wĩgiĩ mũrimũ ũyũ ro hamwe na ngarama ya igũrũ ya njanjo ĩrĩa ĩtonekanaga kũndũ kũingĩ nĩ imwe cia ingĩ cia iria icũngagĩrĩria andũ aingĩ gũthinĩkanio nĩ mũrimũ ũyũ na mũico magakua. My advice is that you should not assume such conditions. Anytime you are bitten by an animal or a rabid animal, just present yourself to the hospital. Na nĩ tũiguĩte kĩrĩro kĩa itũra rĩrĩ rĩa Kandara ũhoro ũkoniĩ mũrimũ ũcio wa kũgũrũka kwa ngui, na rĩu nĩ tũrĩkĩtie kũrehe ndawa ya gũtheca ngui, na wĩra ũcio nĩ ũkwambĩrĩria. Gũkinyagĩrĩu andũ erĩ mwena wa Kandara nĩ matete mĩoyo yao kumana na mũrimũ ũyũ, na angĩ kĩhĩri magathi na mbere na kuonia nguraro thutha wa kũrũmwo nĩ ngui. Kuona atĩ mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui nĩ ũgwati ũmwe ũkũrire aikari a Mũruka maitho, kũrĩ na bata mũnene wa maabitha arĩa marigitaga nyamũ gũkorwo makĩriũnga matũũra-inĩ na gũthomithia mũingĩ. Ngeribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kareithi wa Munene.